Ngai witũ nĩ ũtũmĩte ũtuĩke wa gũkinyanĩra, tũgakũgoca na tũgakwambararia nĩ marĩa wĩkĩte, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, twahoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kũrĩ na metha twarĩire, ithe witũ nĩ tũrĩarĩrio kiugo gĩaku, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩkwo, no mothe Ngai witũ nĩ twakwĩhokera, tũkĩmenya atĩ Baba wĩ hamwe na ithuĩ, tũkĩmenya ithe witũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Baba rĩroneneha. Rĩu tũhe kĩambĩrĩria kĩega, tũhe gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega, na nĩ tũrĩgoca rĩtwa rĩaku. Tũkĩte kuga nĩ wega, na titherũ Ngai witũ wĩ mwega. Tũkĩte gũkwambararia na gũkũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte wa Bishop, ithe witũ ũrothiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ngoro ya ũndũ mũthamaki ona ya gwĩcirĩria andũ wega. Ũndũ ũyũ Ngai witũ ũrotũra thĩinĩ wake rĩu mĩndĩ na mĩndĩ. Nawe ũkirĩrĩria kũmũrathima awa mũthingu na kũmwĩka wega. Rĩu twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ wothe ũkinyĩte ona arĩa marĩ njĩra-inĩ maroka. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai, Jesu na Roho twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Tumshangilie huyu Mungu kwa makofi mazuri. Thengio muno. Rĩu officially tugwetereire Bishop na rĩu no kwambĩrĩria tũgũkĩambĩrĩria, na nĩ ngũhoya tutũrũgame na igũrũ. Our sister Ann utuongoze kwa worship mbili peke yake, alafu tujibelekeza mbele za Bwana, tuseme ni asanti kwa yale Mungu ametenda katika hii familia, katika mji wetu wa Mai Mahiu, na ninaamini ya kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu, kabla hao wapendwa tu, kila mmoja wetu tuweze kusimama, tupewe worship, alafu tuende mbele za Bwana, alafu nitawaelekeza hapo kwa dakika chache. Haleluya. Haleluya. Ningependa kila mtu ajipeane mbele za Bwana. Ni kwa sababu Bwana ni mwema na Mungu ni mwema. Tunakuabudu, tunaliheshimu jina lako. Oh, Bwana wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Bwana wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Ita Bwana. Wewe ni mwema. Oh, ni mwema. Wewe ni mwema. Ni kwa wema. Mwema. Baba umefanya hivi. Oh, we give you ya ibada ya kesho. So ninawaomba katika jina la Yesu, wale tutapea nafasi ya kuongea na tutaweza zote. Karibia hapa, mimi tu ndiye nitawatanja na tukiiganire uguo ni tondu wa Ngai. Amen. Ono utucoreire tuhu Nĩ tondũ tiganiwe tũtingĩhunjia na JCM. Nĩ thengio mũno Ngai arokũrathima nĩ gũtũhe cover na gũtwenda ta ciana ciaku, na Ngai arotũra akwendete na gwĩkaga wega. Arokũhe mĩaka mĩingĩ, cioneki ciaku ciothe arocikinyanĩria. Wega wake ũrotũra ũkũiganĩte. Arogũtũngagia mũnyaka wa Jerusalemu nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai aromũrathima mũno kanitha nĩ gũtũnyitĩrĩra, nĩ tondũ korwo na ithuĩ tuokire tũkĩaga kwamũkĩrwo tũtingĩiguire wega. Koguo asanteni sana kwa wema wenu. Si Mungu akaweze kuwabariki. Siku ya leo ni ya Baba Shiko na Mama Shiko.
nĩ tondũ nĩ tũrauga Ngai witũ nĩ ekĩte, nĩ tondũ mwaka na nuthu haha hatiarĩ ũharĩ, nĩ tondũ hatiarĩ hega na hatiarĩ na gĩtheko, no ũmũthĩ nĩ tũkĩte tũgocere Ngai ho na twambararĩrie Ngai ho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũrathima. Amen, amen. Ni mwalimu by profession, sasa nimeona anaweza enda sana. Bwana Yesu asifiwe. I want to recognize Baba Shiko pamoja na Mama Shiko, na ninaomba wapee nafasi kuje hapa tusalimie ukai haha tu mutugeithie. Rekei tumo appreciate na roho rwega. Amen. Wakifanya hivyo, tuanze na Mama Shiko, urekererie. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndĩ mũkenu. Bishop, karibu sana. Nĩ ũngenetie. Wĩra mwega ũndutĩire. Watũnyitire tũtarĩ onaki. Na nĩ watũnyitire na ũgĩtũnyita guoko. Na nĩ twakĩire mũciĩ na nĩ gũcoka kũhingũra. Ngai akũrathime. Ndĩ mũkenu. Joy. Rathimo nĩ Ngai. Tondũ nĩ makao nĩ wekĩrire mũhaka. Bishop ndangĩahotire gwĩka ũguo ekĩte. Mũtũkenetie mũno na ndĩ mũkenu na ndĩna ngatho nyingĩ mũno. Andũ nĩ kĩingĩ mũhe. No njuge Ngai witũ amwongere matukũ na amũtũrie na wĩra ũrĩa Ngai amũtongoretie kũruta rĩ, na Ngai wĩra ũrĩa mũrathimire kũruta rĩ, tondũ kĩu nĩ kĩoneki Ngai akũhete rĩ, ũthi na mbere na ndũkanatigithĩrie, tondũ ũhoro ũcio wa gũteithia andũ twanakorwo na hunjia ingĩ na twanakorwo na kĩoneki ta kĩu ya kũnyitagĩra mũndũ ũgwĩte ũkamũrũgamia. Ngai akũrathime mũno na Ngai agũtũrie na JCM ũtũre na Pastor Mwangi. Ngai akũrathime mũno tondũ nawe ndoka gũkũ nĩ wanyamũkĩrire, ndoka JCM ya Mai Mahiũ wanyamũkĩrire na gĩkeno na mũtũrio nĩ Ngai. Ndĩ mũkenu Bishop na ndiũĩ nĩ atĩ ingĩka. Ndiũĩ nĩ atĩ ingĩũa tondũ nginya ndĩraga ciugo cia kuuga. Ngai amũrathime mũno na ndamumire na kũrĩa JCM. Ngai amũrathime mũno. Ndĩona Pastor harĩa Frank, ndĩramuona harĩa, ndĩona Mofa, ndĩona andũ aingĩ nginya itangĩhota kũgweta, ndũng'we hau, Ibwe hau, angĩ nginya ndingĩhota kũmagweta. Mũrathimo mũno nĩ Ngai. Mũtigĩte maũndũ manyu mothe mũkehotha nĩ ũndũ witũ tu. Mũrathimo nĩ Ngai. Na noguo matigire maũndũ manyu manene mũkĩhotha nĩ ũndũ witũ, mũgĩũka mũgĩtũteithia na mũgoka mũgatwakĩra nyũmba na ikarĩka. Mũrathimo mũno nĩ Ngai. Na Ngai amũtũrie. Nĩ ona ndĩragania atĩa tondũ ndĩ mũkenu. Na Bishop wonekete gũkũ nduonekaga o ũguo. Nĩ gũtĩĩka mũno. Gũtĩĩka kũnene. Rathimo mũno nĩ Ngai. Asante. Kwĩrutĩra kũu nĩ kũnene mũno. Mũrathimo mũno. Ndĩ mũkenu. Na JCM no ndĩrĩũka kũrĩa bypass. Mũrathimo nĩ Ngai. Amen. Asante, tumshangilie kwa makofi. Baba Shiko, karibu. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Niĩ ndĩna gĩkeno mũno ona ndiũrĩ ingiuga nĩ tondũ kuma hĩndĩ ithuĩ twanyitirwo nĩ mũtino ũyũ wa maĩ, Bishop Ben nĩwe warĩ wa mbere kũngũrĩra nguo. Angorire gũkũ nyarirĩkĩte mũno ngĩetha mwana na akĩnyitĩrĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo Bishop Ben ndarĩ andekia. Reverend John nĩ ngenete mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ gũkinyanĩra, nĩ tondũ tũrĩ akenu ithuĩ ona no twage ũndũ tũngiuga, gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũngĩhota kũmahe, no tugire Ngai wa muoyo amũrathime. Onake Pastor Mwangi onake no atũnyitĩrĩire, kĩugo nake no tũkũmũcokeria ngatho. Ona andũ matũnyitĩra itemi ona no tũmacokeirie ngatho. Mũndũ wothe watũnyitĩire nginya na mahoya, Ngai aromũrathima. Nĩ thengio nĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ kĩa Bishop Ben gĩtirĩ andũ aingĩ, no nĩ atũnyitĩrĩire biũ. Rĩu nĩ ũtĩ ũndũ ingiuga, no Ngai wa muoyo amũrathime. Na haha ndĩna aciari akwa, ndiũĩ kana no reke mageithie andũ. Ndĩna mami na ndĩna baba. Sawa. Bishop amesema wape. Haya. Kumeseka gĩthwainĩ gĩkũnjũraga gĩkĩ kĩandigane nakĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ? Aciari a ithe wa Shiko na ciana ciake moke haha. Aciari a ithe wa Shiko na ciana cia ithe wa Shiko, na sijui kama wako na relative ona magakwaria o aciari tu ni sawa tu, watusalimie. Thank you. Aciari a ithe wa Shiko ke moke okahora na ciana ciake moke matugeithie na njĩra ya ũkuhĩ.
tondu nĩ mũthenya wao ke tũmetĩkĩrie tu moke tũgeithie. On behalf ya family, nderwo nĩ mami wa ithe wa Shiko kwaria